Kũrĩ na ũnyihu wa thũkũma na mboga ingĩ iria ikũragio na ihenya na njĩra ya gũitĩrĩrio maĩ matũũra-inĩ marĩa moĩkaine, makũragia nyeni ici kwa ũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu. Nyeni mĩthemba ya thũkũma, thibinaji na mboga mĩthemba ĩrĩa ĩkũragio na njĩra ya gũitĩrĩrio maĩ mĩgũnda-inĩ, ikĩgĩa goro kuona itirakũra na kũgethwo na gĩkĩro kĩrĩa irĩmagwo na ũrĩa irendekana ndũnyũ-inĩ. Gũtiĩrĩga mbura na mbura ĩngĩaga gũkũ nĩ kuuga atĩ gũtikoragwo na nyeni, ũguo ũgacoka tũrakinyĩrĩrwo nĩ ihinda atĩ tũtinona mbura ĩrĩa tũiganaga, tondũ mbura harĩa yokĩire arĩmi marĩ na nyeni ĩrĩa ngũrĩrĩru, ũguo nyeni ya mũhando ndĩakoretwo ĩharĩrĩtwo, ũguo na arĩa marahandĩte nyeni makagwatia na maĩ, nyeni ĩyo nĩ ĩraga kumia tondũ ndĩnakinyĩrĩra ihinda rĩa gũkorererwo nĩ mbura. Kũringana na ataaramu a ũrĩmi, thũkũma na mboga iria ikũragio na ihenya irahuka kumana na arĩmi kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, ũguo tĩri ũgathira hinya wa indo iria iteithagia mĩmera ĩno gũkũra na kũgacĩra. Hĩndĩ ya rĩera rĩacenjia nĩ tũgĩa na mĩrimũ mĩingĩ mũno ya mĩmera, ta nĩ tũrĩ na aphids na nĩcio mũno thaa ici wĩtagwo ũme na Gĩkũyũ, nĩguo ũrathumbũra andũ mũno mũno, na nĩkĩo ona nyeni itingĩka atĩ no cihuhĩrĩirio ndawa nyingĩ mũno, na nĩ tũĩ ndawa nacio ciahuhĩrĩirio igakĩrehera andũ mathĩna. Mũrĩmi ũrĩa rĩu ũrĩ na thũkũma mũgũnda-inĩ wake arĩ na gĩkeno tondũ arauga gwake nĩ keru. Tarĩu haha tũratuaga nyeni ngũnia 6, no ũmũthĩ ũyũ ona ikũnia rĩmwe rĩtiraihũra, ũguo mũndũ wĩna matharũ ũratua nĩ aragũrĩrwo mbeca njega tondũ gũtirĩ matharũ. No tarĩu thogora nĩ tondũ nĩ inyihĩte mũno, thogora nĩ gũcutio cutaga, na particularly tarĩu cukuru ciacokwo, thogora wa thũkũma nĩ ũgũthiĩ igũrũ mũno mũno mũno. Nao onjoria arĩa magũragĩra arĩmi nyeni na gũcoka gũciendia matũũra-inĩ mangĩ na ndũnyũ-inĩ taũni-inĩ nene, makĩaga kũhũnia ndũnyũ ĩno, na ũguo ahũthĩri makenderio goro makĩria. Nafunganga sukuma 50, lakini kwa saa hii nafunga 2, hii na hii, sina ingine. Msimu huu saa hii kumekauka. Tene tũrohaga kĩritũ tondũ rĩu kũringana gaka gaka tũkwendia ciringi 5, no tene thaa ici gaka no wendie kĩng'ori, tondũ waga kwendia kĩng'ori ndũkuona gĩa kũigana nĩgetha ũhinganie mbeca iria ũkũgũrĩte nyeni ĩyo. Arĩmi marathomithio njĩra cia gũkũria irio ici matekũhũthĩra bataraitha na ndawa nĩguo gũcokia ũnoru wa tĩri, na oho kũheo mbegũ nginyanĩru na thuranĩre iria irĩhotaga gwĩtiria mogarũrũku ma rĩera na rĩrĩa mbura ya kĩmera yacererwo. Gũcenjia kwa rĩera oro ũndũ ũmwe na arĩmi gũkorwo makĩhũthĩra ndawa cia kĩrĩu cia gũkorwo makĩhuhĩrĩria tũtambi na tũrũgi nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte indo ta thũkũma oro ũndũ ũmwe na cabbage gũkorwo ikĩhuka mĩgũnda-inĩ ĩrĩa yũĩkaine mũno ĩkũraga indo icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtithia, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.